Icera rĩa mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ hamwe na mũtumia wake Queen Camilla gũkũ bũrũri-inĩ rĩingĩrĩte thikũ yake ya gatatũ ũmũthĩ magĩcera gĩcũa-inĩ na gwĩkinyia kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ ya Mtongwe ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũthamaki marĩ na mũtumia wake makuirwo nĩ gatarũ nginya kambĩ-inĩ ĩno. Mũthamaki ũrĩa ũkwĩyohete tai ya marangi ma mbirarũ cia maĩ-inĩ cia Ngeretha akĩonekana e mũcanjamũku na ahoreire kuona nĩwe kabuteni mũnene wa mbirarũ cia maĩ-inĩ cia Ngeretha. Mũthamaki Charles wa gatatũ anatungata ta mũmbirarũ wa maĩ-inĩ rĩrĩa arĩ mũriũ wa mũthamaki. President William Ruto mũnini wake Rigathĩ Gachagua, First Lady Rachel Ruto na maabithaa a ngathĩ ya igũrũ mbirarũ-inĩ cia Kenya na cia bũrũri wa Ngeretha mauma cemba kwamũkĩra mũthamaki marĩ na Queen. O ta mũtugo wa mbirarũ thutha wa nyĩmbo cia bendera cia Kenya na Ngeretha gũthakwo, mũthamaki nĩ athũrimire ngandi ya gĩtĩo ĩrĩa ĩkũharĩrĩrio nĩ maabithaa a mbirarũ cia maĩ-inĩ kambĩ-inĩ ĩno ya Mtongwe. Gatũrũ ka ũhoro kauma monanio ma mbirarũ cia maĩ-inĩ iria ikoretwo ikĩamũkĩra mathomo kuma kũrĩ aruna wa Ngeretha arĩ njĩra ya ũnyitanĩri wa ũgitĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. You now see the Royal Marine and Kenya Marine instructors moving across to the Ikuĩtwo nĩ tũtarũ mbirarũ ici nĩ cionanirie ũhĩgĩrĩru gũkinya nginya hũgũrũrũ-inĩ cia iria na kuonania ũrĩa ingĩng'ethanĩra na thũ cia mũthemba o wothe iria ingĩkorwo na itanya rĩa kũũgita Kenya. Mbirarũ ici irĩ na ũhĩgĩrĩru wa kũng'ethanĩra na thũ cia mũthemba o wothe iria ingĩũka igereire maĩ-inĩ. Thutha ũcio mũthamaki na mũtumia wake nĩ magĩire na mweke wa gũcemania na bamĩrĩ cia mbirarũ cia maĩ-inĩ iria iratungatĩra bũrũri mwena ũyũ wa Mtongwe. Mũthamaki Charles wa gatatũ na Queen Camilla macokire gũthiĩ nginya Nyali kwĩyonera kĩo kĩa ikundi itiganĩte iria iramenyerera marĩa matũrigicĩirie hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ. Mũthamaki nĩ atũgĩrĩtie ikundi ici nĩ kũnyita itemi inene harĩ kũmenyerera ũtonga wa iria-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi, mũthamaki nĩ acemanĩtie na ikundi iria irahĩtana na ũtegi wa thamaki ũtarĩ na kĩharĩro hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera na gũtũgĩria anyiti itemi othe. Ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatũ ya icera rĩao, mũthamaki Charles wa gatatũ na Queen Camilla merĩgĩrĩirwo gũtiriha icera rĩa ũmũthĩ wa gatano thutha wa gũcemania na ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ya Mombatha na gũcera Fort Jesus kũrĩa nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.